Mūnini wa President Rigathi Gachagua nĩorĩtie andũ arĩa othe maramunyita mbaru mathiĩ na mbere na kũiga thayũ bũrũri-inĩ, akĩarĩra mwena wa Limuru hĩndĩ ya kĩririkano kĩa mũtigairĩ mwarimũ Geoffrey Mũrũgami. Mūnini wa President Rigathi Gachagua nĩorĩtie andũ a Kĩrĩma mathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndũrĩrĩ iria ingĩ harĩ kũiga thayũ ona thengia wa gũkorwo na cira igoti-inĩ wa kũmũhagũra. Oho Mūnini wa President Rigathi Gachagua nĩongereire atĩ ena mwĩhoko atĩ igoti nĩrĩgũtua cira na kĩhoto. That our judiciary will protect and uphold the Constitution of Kenya and will exercise fairness and give justice to Rigathi Gachagua and his supporters. That is our prayer. But I want to ask for peace, more so to my people of the Mount Kenya region. Please remain peaceful. Irrespective of what will happen, the outcome of the court process, let our people remain peaceful and build our country. A time will come for us to speak. Na mutikamake mukiri oguo kuri okaundu njui neguo mukireke no ithuĩ twarĩ kuo no ithuĩ ndeke maũndũ ma nyũmba ĩno itũ nĩ tũkũbanga wega. Nake ũrĩa warĩ MP wa Kimilili Bungoma County Suleiman Murunga kũhurũka. Suleiman Murunga arahurũkire ira hwaĩ mũthenya wa wagatatũ akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ wa Nairobi. Nacio ikuũ cia atumia no kuongerereka irongerereka bũrũri-inĩ. Deputy Inspector General wa thigari Eliud Lagat augĩte atĩ atumia 97 nĩmoragĩtwo thĩinĩ wa thikũ 90. Akiheana ndũmĩrĩri ĩyo nĩerĩire a Kenya gũkorwo akĩrutĩra harĩ ũthuthuria wa ikuũ icio. We would like to extend our gratitude to the members of public who have bravely come forward and shared crucial information that has significantly contributed to the successful apprehension of those responsible for these heinous crimes. Your support is vital in the pursuit of justice and in ensuring the safety of our country. We are still appealing for information that will lead to the rearrest of Collins Jumaisi Kaluza, the primary suspect in the Kware murders who escaped from police custody. Igoti rĩa aruti wĩra kuga mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa lecturers ũrahanĩka mũgarũ na watho. Akĩaria Justice Agnes Zei wa mawĩra na igoti rĩa mawĩra atuĩte atĩ mũgomo ũrĩa ũrahanĩka ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ kĩama kĩa University Academic Staff Union nĩ ũrathiĩ mũgarũ na watho na kuga maũndũ marĩa maretia nĩ maũndũ mangĩarĩrĩrio. Kũringana na mũtaratara wa gũcoka wĩra ũrĩa kĩama kĩa mathukuru ma university, kĩama kĩa mathomo, wĩra, mbia na kĩama kĩa marĩhi SRC ũrĩa mekĩrire thaĩni mweri wa kenda mweri 26 mwaka wa 2024. Oho nĩorĩtie thirikari na lecturers marĩrĩrie mũtaratara wa gũcoka wĩra mena umithio wa kũhingia merirĩria mao. Oho nĩahete mũtuanĩri cira Dorcas Ador na kĩama kĩa mathomo hamwe na kĩama kĩa marĩhi thikũ 14 kwarĩrĩria cira ũrĩa watwarĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa Interpublic Universities Council Consultative Forum of the Federation of Kenya Employers. Ngĩribotera tabarĩra ya Mũrurumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgĩ.